Thĩ yothe gĩkũngũĩra kiumia gĩa gũtugana gũtungata andũ arĩa makoragwo na mĩrimũ ĩtarĩ ndawa, arwaru a mũrimũ wa kansa kaunti-inĩ ya Meru matugĩtwo na njĩra ya mwanya nĩ thibitarĩ wa Meru Hospice ũnyitanĩrĩire na ofici ya mũtumia wa gavana wa Meru. On behalf of our wagonjwa wengine, tunataka appreciate the office of the First Lady, Priscilla Murungi. We want to appreciate the hospice for the care ambayo wametupatia kama wagonjwa. Kaunti ya Meru nĩ imwe ya kaunti iria citongoretie na namba nene ya arwaru a mũrimũ wa kansa. Thibitarĩ ũyũ ũkĩrigita arwaru 400 na arigitani marenda ũthuthuria wa naihenya ũtabanio nĩguo kumbũria kĩrĩa gĩtũmĩte ithabu rĩa arwaru a kansa rĩambatĩre kaunti-inĩ ĩno na gĩkĩro gĩkĩ. Kutoka hii janga lianze, tumekuwa na wagonjwa 80 ambao wamekuja kwa programu yetu, ambao wamethibitishwa wakiwa new patients na bado wanaendelea kuongezeka. Mwĩhoko wa arwaru aingĩ a kansa kaunti-inĩ ya Meru ũrĩ harĩ itua-inĩ rĩa thirikari ya gavana Kĩraitũ Mũrũngi rĩa gwaka ceceni ya kũrigita mũrimũ ũyũ ĩrĩa ĩgũkorwo thibitarĩ-inĩ mũnene wa Meru. Igũrũ rĩa ũguo, rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rũroiga atĩ nĩ rũrateithĩrĩria arigitani kwamũkĩra mathomo megiĩ mũrimũ ũyũ nĩguo makorwo na ũhoti wa kũũrigitĩra kaunti-inĩ ĩno handũ ha arwaru gũtũmagwo thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta. As we continue, naona tutakuwa na daktari wengi sana ambao Meru County imesponsor kwenda kusomea mambo ya kansa. Yenye well wisher ambaye angependa kusupport hawa wagonjwa through the Meru Hospice or the county government ako karibu, because we need other things isipokuwa ndawa tu, we need some empowerment. Andũ arĩa marekinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩ maratugirwo na irio, no na makĩria maramũkĩra motaro ma kũmateithĩrĩria gwĩthema meciria maingĩ na ihoru rĩrĩa rĩũkaga na mũrimũ ũyũ. Akenya no marathing'ĩrĩrio matambũrũkĩrie arwaru ta aya ũtana ta ũyũ wa ngoro na wa indo ciao. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.